Ngucanio ĩgiĩ mũgũnda wa Eden Park kauntĩ-inĩ ya Laikipia nĩ ĩkinyĩte mũthia thutha wa arũgamĩrĩri a kambuni ĩno kũhe agũri taitũ ciao. Utusalimie. Ũũ nĩ thutha wa mũhunjia ũmwe kwĩyumĩria na kwambia kwendia mũgũnda ũyũ, ũndũ ũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene awarĩrĩirie na njĩra nditũ na kuga nĩwe mwene mũgũnda ũyũ. Hena thĩna mũnini wa mũtungatĩri wa Matharara ũrĩa ũrokaga kuga atĩ mũgũnda wakwa nĩ wake na akagatithia mũgũnda wakwa kwĩ members ake moke manjie kũrĩma kũiriga moke maige mbũri gũkũ na meke maũndũ mothe marĩa magĩrĩire gũkorwo magĩka. Mũgũnda ũyũ ũrĩa wĩ Rĩmũruti ũrerĩkana wĩ handũ hena ũthii wa na mbere ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ngucanio ĩno. Rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩega, nĩ ndĩraigua rĩ rĩega, na kwĩna riũa ũguo, kwĩna riũa mũndũ ndaraigua ũrugarĩ ũcio tondũ kwĩna karũhuho. Na ningĩ ndona tũrĩ rungu rwa Mount Kenya. Ona kũrĩ ũguo agũri aya mena gĩkeno kũheo taitũ ici makiuga mena ũma ngucanio ĩno nĩ ĩgũthira. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.